Wapikelele ya Yesu. Na umuri tuko muigeria kuigeria ari yake. Kugune ke ukora kwera Brandon abe hore hamini. Tondu uria turaigeria ari. Ti uria tuigageria aini aria angi. Mutumia uyu kwa ihinda ria miaka 18 akoretwo akigerera ruo runene muno rwa mwiri. Na tondu giki ni kigongona-ini oka. Tutikurehe uria turehaga aini aria angi. Tugumuingiria na Ngai muingi tukimenyaga ati uguo turamuingiria murangaria wa hekalu ino. Uguo niguo gutura igagira nyumba-ini yake. Na tugwetikia Ngai ugaruraga maundu kana wagarure make umuthi. Maundu ma uhoti na hinya. Kwendaga mujitikirie na githio. Aria othe marĩte. Aria othe marĩte. Angĩkorwo kũrĩ ũndũ ũreka kũhutia wĩtĩkĩre kũingĩra. Tondũ ndĩrona andũ aingĩ mũno menja. Wĩtĩkĩre kũingĩra. Na kwenda mũmenye ũmũthĩ. Akĩingĩra kanitha-inĩ ũyũ. Our bishop, our dad, muthuri tutĩte mũno. Ũrĩa wĩrutĩire gũka. Na akinya mbere. Bishop Dr. Teje. Egũkorwo haha mbere. Nigetha ũndũ wa mbere aingĩra. Ũrĩa ũkwamba kũmũhoera nĩ ndungata ĩno ya Ngai. Ũmũthĩ tũkwambĩrĩria na mahoya. Kũu kũngĩ tũtiĩkaga ũguo. Excuse me. Rĩu gwakarangũ kĩrĩa ũrĩa gwetirwo. No ũmũthĩ tũgwakarangũ kũrĩ kwao. Nigetha nao aini aitũ arĩa mangĩkorwo makinyĩte mathiĩ matũingĩrĩrie rũgamai hanini. Aini arĩa me gũkũ no mũthiĩ harĩa nja mũtũingĩrĩrie na Ngai witũ nĩekũmũrathima. Ngoja rũgamai hanini nyumwe hau. Rĩu na gĩtĩo aini arĩa me gũkũ. Kwĩna deficiency ya aini. Ithuĩ tũkũina nyĩmbo na aini. Mundu nginya nĩ mũkũmenya rũngĩ rwakwa rwetagwo nĩ ikwarahũka. Rũinaga hwaĩ-inĩ. Aini arĩa me gũkũ tũthiĩ harĩa nja mũtũingĩrĩrie. Oya guoko gwaku na igũrũ. Oya ũguo. Baririkana. Oya guoko. Oya guoko igũrũ mwe.
Gwenda umenye aya na makiri maingi aria maratwirorera online aya ni makwendete muno riu hurirai Ngai wa ani rohero wega Ngai ucio muigete thega ikumi na inana ya ruo na agatuma atũre arĩ ona thayũ rĩtwa rĩake rĩrogocwo koguo na gĩtĩo kĩnene nĩ ngũthiĩ kũheana namba icio harĩa na rĩu na gĩtĩo tũndikwenda kũrũgamia hĩndĩ ĩngĩ baba karibu sana na Ngai witũ akũrathime. Thank you Karango Muraya. God bless.